Handu-inĩ ha kanitha Kristiano otoguo moigua father agweta turarĩtie ũhoro ũcio mũthenya wa Sunday tuthie na mbere na gwĩkĩra kĩo nĩ tondũ indo icio turaruta hĩndĩ ĩyo twerwo nĩ father turutage kĩrĩa gĩa kanitha through tithe na mũhothi hau noho ũkũrathimirwo waya gũkũrehe ciringi 200 cikorwo citarĩ ndathime no cigerete mũhothi-inĩ kana gĩcunjĩ gĩa 10 mbeca icio nĩ ndathime cikĩingĩra kanitha-inĩ na nĩkĩo turerwo kĩndũ gĩothe kĩrĩũkagĩra kanitha kĩrĩũkagĩra through mũhothi na kĩ koguo twĩkĩre kĩo tondũ mbeca icio no cia gũka gũtungata kanitha witũ. Wa kerĩ nĩngwenda kũgweta athuri othe thutha wa mitha turathiĩ kũrĩa Raiani nĩkuo athuri maratũngana koguo mũthuri wothe wa kanitha ĩno nĩtũgũtũngana kũrĩa Raiani o hamwe na seminar na maũndũ mangĩ athuri megũkorwo makĩarĩrĩria koguo ndũkae gũtĩra twaima kanitha yathira tũgũthiĩ kũrĩa Raiani. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kũgweta father na ihenya nĩ ũndũ twĩna MCA witũ haha nĩndĩrenda kũmũkaribisha nĩgetha twĩtĩre aheshimiwa aitũ na ya gũkorwo itekũmenya marĩtwa marĩa macoka kũingĩra na nyambe ngwete kaũndũ kamwe ka MCA witũ nĩ atĩ kuma o rĩrĩa athurirwo ndarĩ atũtiganĩria na nĩ tũkoretwo na makanitha maya mangĩ maitũ twĩna mĩako tũkoretwo twĩna mwako kĩa Njogu kũrĩa guothe tũkoretwo tũgĩthiĩ ona ndamũhũrĩra thimũ ona ingĩmũhũrĩra thimũ ũtukũ nĩoyaga koguo korwo nĩ mũndũ mũru nĩ ingĩamũthita kwĩ gavana witũ na njuge arute wĩra ũguo hau akinyĩire na Ngai nĩ ekũmũteithia nĩ tondũ wĩra ũcio araruta nĩ wa mũingĩ na reke njuge nĩ mwanake mwĩrutĩri wĩra tumwĩtaga mwanake tondũ nĩ mwĩrutĩri wĩra na akinyĩte o ikinya rĩrĩa rĩrakinywo nĩ gavana witũ tũmuonaga kila na tukaigua tukenete koguo ũtũnyitĩrĩre ũguo tũnyitĩrĩire nginya kwĩ gavana tũrĩcokagia ngatho ngwenda gũkũnyita ũgeni na nĩgetha kũnyite ageni aitũ ũgeni. Karibu sana. Thayũ na wega wa Kristo ũroka thayũ na wega wa Kristo ũroka nĩkĩ mũtararia Daine asante Father kamũke gaka wahe gũkũ ona ndiũ ndũrĩ waigua mũgambo wakwa njaragia ũguo rĩrĩa ũkamwa iga ndiĩ ndĩraruta mũgambo mũnene githĩ tiguo no githĩ mũtirakĩendera Father andũ aya nĩ akwa ndatũmĩkaga hau Father gaitho nĩwe wahingũrĩire ngĩanjia kwamũkĩra Father Kĩnuthi Kĩgurũ agĩũka nake akĩnjĩra mũtumia nĩ wona kerĩ rĩu ga gatatũ ndũgũgĩbatithia githĩ ti ũguo niĩ Father nĩ ngwĩhoya ndirĩ ndĩreka ona nĩguo ngwĩhoyaga tondũ ndikĩrĩ ndĩramũkĩra nĩ muona gĩconoko kĩnene atĩ ndĩ mũthuri wa CMA no andũ makĩamũkĩra njikarĩte koguo rĩu Father niĩ ũngiuga heo kamweke kau njamũkĩrage no njuge nĩ ngatho tondũ no hiki
Gavana githe ndari haha githe twarute hema ithano tweke ohiki uhoro ucio githe tuciarekia no thiko ngumuhe. Asante sana. Hakwa gavana nyambe ngucokerie ngatho andu a Miguta ni andu makwendete muno. Guku Miguta ni itura rimwe ria Ngewa ward. Ngewa ni nene muno yanjitie haria muhaka witu na Ruiru haria Mucana ikambata nginya Kanjae haria Kabaka Palace haria muthia kuria nguku. Ngewa ni ward ya mwanya muno. Ngewa ni ward iria ira miguru wagera Gakoe kwina rami ithe tiguo wagera haha hera miguru no hetu matura twi thiini na tucira tumwe twatuo ni gaka. Gavana ndakena muno tondu kwiragwo ndugu niki na riu tondu umani wa turathima wega na muthikabu ndi aramenyire arakurehe guku Ngai akurathime nigetha nie ndimukiragia 5 ndokira thaa 11 ndamwira he barabara ya Ngenia he barabara ya idira na thimu hwaini tugathie tuthiete githe ci hega hau. Last week uhoro wigie cabros cia Miguta na ni njui ni ukugwetera andu aya hetwo kuria Nyagapori na ngera muthuri uyu ni ngatho macini thunguri ngima muhurira irohi macini iyo yathondeka kabro tukwanjia kwa Maiko tuke Miguta tuthie Kanjae tauni iria ciothe ci thiini wa highway. Kwoguo uibiririe na father uririkane uguo wandike haha kabro nginya thukuru-ini. Haleluya ni hega kabro cia kuingira haha githe tiguo na ni njui ni egwitikira ti muthuri moru uyu o twi hau ni ngwenda kumwira andu a Ngewa mwaheire wira miaka 2 mithiru mieri yo tukoretwo nayo 24 ndi mundu mukenu muno njuka ngarugama igongona-ini riri ngaruta kanyamu tugateithania tugakuria parish ino muno tinie guka haha kunyitanira na inyue gwaka kanitha tu ni nie kunyitanira na inyue gucenjia itura ritu nie ndireingirire DMCA wa mbere guku gukorwo ati ngicoka ground uguo mwaigua chairman akiuga nie father musara wakwa uria thukumaga 10% ni ndutaga na kenyina wa irimu agafuata to ni ndeithagia tugombe akaruta 10% ya gabiacara gakwa ithe ti hega hau. Koguo ngimunyitirira mwana wa kanitha uguo waigua chairman akiuga ndimunyitagirira tondu nie ni njui ndi umwe wa kanitha eno yanyu. No kindu kiria kirangenia muno ni ati ni ria mbere gavana na warugama unyite uguo itura riri ria Ngewa rirathuraga gavana rirathurire wa mbere Kabogo agithie he undu mwekiirwo aria iwega he undu mwekiirwo magithura Waititu he undu mwekiirwo magithura Nyoro he undu mwekiirwo. Gavana ni ria mbere turatwika siasa kwa Maiko cia gwaka stage ni murorie ni kwenje ithe tiguo urairohi turaturaga tunaga siasa cia thoko haria kwa Maiko mami ajiarire mami akiendia mari gwiciria mwe aitu hani moya wa Karo na wa Murathi mami akiendia mari haria kwa Maiko akindera adera ndakinyia miaka 20 ndahikania ndarugama giti o tukiragwo ni gugwakwo thoko niguo katiguo thoko ni irakwo riu nie ndarerwo ndakorwo siasa Miguta ni agerirwo gukorwo thukuru njega Miguta ni thukuru ya mufea thukuru ino gavana ithukite ati thingo ni njatuku ni kugwa ciragwa niguo katiguo na nikio ndirarugamite handu kwa Maiko ndirera andu riu ni twagereirwo twirane ma rika riri turi twathire tugithura andu atandatu ithe tiguo karatathi-ini o mundu agakua murigo wake niguo ECD ire ndira applyire tondu turikitie ya Nyaga na tukarikia ya Ngenia ire applyite tha ici ire ikuingirwo mweri uyu ungiroka tondu contractor ni arokire mukihinga thukuru he andu mokite hau na ngari cia GK acio mokite kurora haria tugwaka irathi cia ECD cia Miguta urairohi
twaima miguta turathie kundu gugwitwo Kiambururu tume Kiambururu tuthie kundu gugwitwo Ndireti ni ithatu o twi hau miaka iyo iri maundu maria tuhotete guthie na mbere na gwika thibitari ino ya miguta yari na maternity githiri na maternity ikieherio thibitari ya miguta heru mutangirutira wira to ni njatuku ni tondu wa tinga iria cia thondeka barabara githitiguo governor ndiramwira ni giconoko kinene muno ati nie ndi itura riakwa kwina rumu citangirutirwo wira tondu ni njatukangu ni tondu wa caina uria wathondekaga haha aranjira biria ndogotete ni nyingi muno ona tungianjia kuruta wira mwaka uyu tungikinya 2027 tugukorwo turikitie thibitari yo na tukagwakira njeru aranengera contractor okay ke renovation contractor ucio ni urarikirie kuria Ngewa ndaruta kawira kega aracenjio koguo governor ni ngagucokeria ngatho twina andu akwa Ngewa undu ungi andu a Kiambururu aria marehirwo guku makiuma kundu gugwitwo Komuthai ni mwe Kiambururu ndiari itu marehwo guku marahuthira thibitari ya miguta hindi ya thibitari ya miguta ireheririo ndagitari ni rahingwo maternity andu a miguta marathire Ngewa na ireherio ndagitari irakorwo ndi na ndagitari cia kuiga mararia thina na nikio ndirari ku requestire unyongerere ndagitari ni thengio muno tondu rakenjirie December twina ndagitari angikenda asanti sana thibitari ya Kiambururu turari hau last week na muthuri ugwitwa wa Kihanda turaiga turaka level 3 ya milioni 12 haria Kiambururu koguo waigua uguthondekwo haha ni hakuwe ugatua itua waigua ni ukuringa murimo uria ugatua itua ni riaku turaima hau turaringa murimo uria wa Gakoe turathi kundu gugwitwo Waruhiu farm father andu ane atongu muno tondu marari na eka 54 Kiambu county tha ici tiga mugunda uyu turatunyo ni athungu gutire ndungi ona mugunda uikarite uguo 54 acres utari muiye githe tiguo no ikirio tugitiga ati nginya tungitua makunyitwo ni thina wa gwakira ciana citu thukuru tutingiona handu ha gwaka eka icio 54 governor aranjuria itondu uri mugunda uyu niki tungika akioya maguru agitengera gwe president akimwira ni ndaigua ni urenda kuhe milioni 600 cia gwaka aggregation park ya Kiambu ngima irakwo Ngewa ward haria Waruhiu na ni nginyu half done muhurira iruhi o twi hau governor ajira riu mugunda ucio ni warenga ikainya ni twaneana aggregation park niki tungika mugunda ucio nigetha thengi wa gukorwo giteithia andu a Kiambu uteithia andu a Ngewa aranjira na we mwene arasaina agreement na andu a JKUAT kuria JKUAT University JKUAT megoka kwanjia college hau ya Girigasha yume kuria yukeha haha ni ameguteithika ithe ti ithue o turio hau muthuri uyu ndiramukora nigetha umenye twi ndugu ndiramwira murata wakwa ni ngwenda gucoka o uria we urenda guco koguo ndarora he andu me haha mareitara atakwa no ndimoi wega ni ndirenda uhe mugunda ikemwe twake county library iria igukorwo ikihudumira andu a Kiambu aranjira ni ndire na bara areta Nation Media Foundation turakirwo library ya milioni 40 hari uguo hasifu commencing in November ithe tihega hau turio hau ndrakena muno governor tondu nie gucera nawe ndire ndona thina ona wothe kuma hindi ndaingirire siasa ngoretwo ngirwo ihe wefuata mundu ng'ania wa national he mundu atuhuragira thimu agatwira tu impeach mundu uyu githe mutionete hindi urugari wari kuo nie uria munju githe mutikiyendekana kogi ni muigua angiaria tigukiga ndari mukigu ni kumenya ati muthuri we na bilioni 17 muhuko-ini na no yongerehe maendeleo we ungifuata bilioni 17 kana ungifuata kanua we ungifuata bia kana kanua ni nderutire gufuata bia na nicio ici na nikio ndiragweta maendeleo mariku mau koguo ni hingo ciothe ndugamite haha ndenda kumwira uu andu a Kiambu na father ni umwe wao tuhenetio miaka ya devolution 12 tukahenio father
o twathura mundu governor ndaranina miaka 10 wathie Murang'a Wairia ni raninire 10 niguo ka tiguo wathie Nyeri tiga ni kuhuruka hurukire githe ndangia guthira 10 wathie Kirinyaga githe toguo guku gwitu ni ta murimu twarwarire o twaingiria mundu ndari ararikia wira no iguo ni twabanga mawira mau mothe atari araiga kuu abiringi ni guthie tugikinyia mwaka uri ungi ningi tukarehe ungi ucio kaiga asa tigana noguo turekaga tukanjia ndungi ni amarate ni ithu turateka ti ithuĩ ungihikia mutumia gwaku mucie na ni ndero athuri me kuria onani ni kuingia thie kuria Raiani CMA mutumia wa muhikia mwaka wa mbere wa keri na wa gatatu ukoragwo wa kumumenyithania na andu a mucie na kumenya arugaga atia na kuria irio ciake ukamenya ni hamu gucenjia niguo katiguo no ungihikia mutumia Monday Friday uge father mutumia ucio ti mwega tondu ni acurie irio niwe wina thina kana ni mutumia koguo tigai kuharakisha mutumia ambe arikie kuruga irio ciake aruga ri tamwe wengiri niguo tukera na mutumia uyu ri miaka ndo tuikarite nayo ri ni acurie irio na ni agakwarikitie tamu nigetha tucenjie turehe ungi haleluya ni injiri ni jua haleluya tondu hunjagia injiri ya guku thi father nake akahunjia kuria matuini tugathie tuthiete ni father ndigukiria hau ni ndakwira karibu o ringi andu ani ndimanyitagirira muno na hingo ciothe ndoka kwagia na development agenda che angihurira njikagia kanyamu tondu ni njui thengi wa uko ndi mutongoria thutha munene ngacoka o haha na hindi yo makihurira thimu matinjita mweshimiwa manjita ithe wa irimo kana kangethe na ngaiga ni wega na nie aikomia kio iri tuikarite na inyu ni muraigua he handu hutetie ngoro cianyu na njira njuru ngahoya muhera ni wihia wakwa korwo he handu hutetie ngoro yaku na njira njega ukahoyagira ukenete no kaiga mwanake ucio arathimwo na tuthie na mbere na wira ni sawa sawa koguo iteburia mariu ndingihota gukorwo ngi introduce MCAs tondu twi atongoria tofauti bunge nie bunge ndaingira muthuri uyu mugwita Thiong'o speaker ndimutike muwe mwanake mutimowe speaker garura curo oguo makuode ndaingira kuria ni aheire wira wa gutuika speakers panel koguo muthuri uri atari ho no ri ungi uikarite haria ni ni njikaraga haria mbere order honorable members na ngaiga ni ngatho ni kuheo wira ucio na riu ni tondu wa ikiro icio ni ndi assistant woria ngaka assistant wa kinuthia koguo go introduce deputy speaker na mutu urairoi tumukumia Yesu Kristo father witu no atujiria wega muno thank you very much hamari twajitagwo Njiro thura gwothe kataoni kwa wedi wa Ngai ni nie munini wa speaker wa kaunti ya Kiambu speaker hanu wa ukunego wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho ni inda riri tuoka twina governor governor ni kuga tunafanya kazi pamoja andu ayo the megu kume mokite ni gitio ya excellency ni maundu mario twikire mega na ni mwegua atwira maundu mothe mariekite atia mbere yo niende na munyakanda wengi tuoka kuhoya governor tuteithie governor nindi turoni rangi wa Kiambu county tutire tuona ringi kindu giakitwo kana ni muri muona inyue nditie ndi muronire uguo mweshimwa wange wauga governor ekiti uguo wothe wodi 60 ti uku wiki na nikio mona nginya akiaria twi hana twina wodi tukauga niguo your excellency ni turacokia ngatho muno nundu waku ona ni tuonetie maundu mega guka kanitha Sunday ni tene twathia twakoma tweciria twathie tuguthie turi wa ikiri twira mundu ena ithe no ngamakaga na ni tucokagia ngatho muno your excellency ndikwaria maundu maingi no ni ngwete kaundu kamwe your excellency ni turamenya githunguri iriganitie na ruiru kana tiguo ne iriganitie na ruiru he mundu ina mugunda haha eka ngiri cigana
ati gavana athire kuria public utility ire ithuĩ twĩ ambunge tu twĩtũkĩtie watho no nginya mũndũ agaya mũgũnda akaruta gĩcunjĩ gĩake gĩa 10 kana tiguo the 10% ndĩarĩ okuo. Gavana oria mũgũnda aretirwo mũici na ithuĩ ta mbunge ya Kiambu tũrũgwa na to mũgũnda ũcio turenda nginya kwĩrwo watho ũrĩa unĩtwo tondũ tũtingĩtĩkĩra gavana akwo ndoro nĩ kũria mũgũnda wa andũ a Kiambu kana tiguo. Oria mũgũnda wa andũ a Kiambu akerwo nĩ aiya na ithuĩ tũrauga ta mbunge tũnyitanĩte na Your Excellency tũgwĩtia mũgũnda ũcio tu nyũmba icio ciothe ciakĩtwo hau no nginya matwĩre faini tũkũmahũra tondũ makire nginya gwitũ na watho wa ũrĩa wĩtũkĩtio nĩ mbunge ya Kiambu ĩrĩa twĩya ũmũthĩ ona no twĩtũkĩongea Your Excellency twĩya ithuothe no nginya tũmenye mũndũ ũcio ũrĩa tũkũmwĩka na twĩtũkie watho ona no tũrũgamie andũ acio megwaka kũu tuge matigwaka rĩngĩ nginya tũiguane kana tiguo andũ aitũ nĩ mũgwĩtĩkĩra andũ marutaga wĩra kũrĩa Tatu City ona ũngĩthecwo nĩ mũcumari ndũngĩona ndawa na haki twĩ hau ya gwĩtia dispensary na gavana na mbeca cia dispensary twina kiharo gĩa ciana citũ atĩ ũrĩa rutaga wĩra kwa kũndũ kuuma Tatu City ũkiumĩra ũngĩti-inĩ ũgetwo mũici tũkwenda environment twaruta wĩra kũndũ ta Tatu City tũgetĩaga nayo tũkaugaga twina kĩndũ twĩkĩte ona andũ aitũ magĩũka gũcera kũu nĩ wĩkĩte atĩa mũndũ ũcio advertise wĩra haha arauga atĩ wĩra ũcio wothe gũtirĩ mũndũ wa Kiambu kana wa Kenya ũngĩheo no wega araugire no na ithuĩ Your Excellency ta mbunge ya Kiambu nĩ tũgũteithia na twĩtũki watho ũrĩa twĩnaguo rĩu ona ndũgatithio kĩaria rĩngĩ ithuĩ no andũ tũkwĩtũkia na twĩkĩre ngathĩti-inĩ ũrũmĩrĩrwo. Your Excellency ũhoro ũcio wauga wa ECD to ECD theri twakaga ECD ciana ikanyua ũcũrũ ikanyua iria na ikarĩa itumbĩ kana tiguo andũ aitũ na matumbĩ mau gavana ngũkũ iria ũrumagĩrwo haha ũragũra matumbĩ ma ciana icio o kũrĩa andũ a kũndũ kũrĩkũ iria rĩu rĩranyuo rĩragũrwo kũndũ kũrĩkũ tũtirauta mwega andũ aitũ. Koguo Your Excellency nĩ tũkenaga mũno nĩ gũtũtongoria wega na ithuĩ ta mbunge twĩna gĩtĩo ndikwaria mũno Your Excellency mũthenya mũthenya waku na father tũtiũra ciaca kanitha tũkaga gũcokia ngatho andũ aya othe wona meha mũthenya twakinya ihinda rĩa gũcokia ngatho tũkũrwo maithuo mau mere gavana ekũnengera na ithuĩ tuongerere magũthiĩ na hau mbere father. Thank you very much. Ngwendaga gwĩta members a county assembly please ukai haha ukai tu muoneke thirikari ĩno ũrĩa hana ukai members eni ndĩmũtiakĩona gavana thiaga wiki Your Excellency kũkwĩra gũnongera twĩtũkie kĩndũ haha tũtingĩetha andũ aingĩ tũrĩ aiganu kũra mũtwĩ nayo no kuga kĩrĩa tũkwenda ukai Cedric no ndenda oke haha mena mũhĩnja manguĩrĩrie ukai andũ aya othe kang'ethe kawagĩtigwo kĩrĩ witũ ndũngĩtigwo mũrũko watũkana andũ aya othe mokĩte haha nĩ gĩtĩo kĩa gavana na kũmũcokeria ngatho nĩ kuoya mwanake ũyũ kura kana tiguo mũrĩire karũ ya andũ aitũ ũngĩona mũndũ ararĩ mbunge haha mena gavana ti mũndũ mũthũ kana tiguo na nĩ mwega nowe speaker na tondũ andũ aya nĩ tũtikwaria mũno ngwenda kũmagweta rĩtwa mũndũ akageithia andũ nĩ ũndũ wa mathaka na tiguo ngwambĩrĩria haha twĩna mheshimiwa kuma kũrĩa Wendani mheshimiwa twĩna mheshimiwa wĩtagwo wa kuma kũrĩa Ndumberi wĩtagwo Shogi twĩna mheshimiwa wa kũrĩa Kikuyu etagwo Icembe twĩna mheshimiwa wa Njirũ kuma kũrĩa Gatũndũ mheshimiwa wa Sera kuma Ruiru mheshimiwa Rahab kuma kũrĩa Gatũndũ ũyũ nĩ wa gũkũ no wa Gĩthĩga tamĩrĩra wĩtagwo amarĩtwa njĩtagwo Josephine wa Gĩthĩga. Thank you very much. Twĩna mheshimiwa Monique Jane kuma Juja mheshimiwa Mwalimu cute kuma kũrĩa Kabete niĩ nĩ ngũmũroga nini twĩna mheshimiwa wa Ruiru taũni nĩ woyo etagwo Kimani mheshimiwa Mburu tumĩte nake Thĩka na nĩwe wondire andũ aingĩ mũno kura ngiri 55. Thank you mheshimiwa Mburu. Twĩna mheshimiwa Rebecca kutoka Kabete ũyũ etagwo wa matunda no ti gwetagwo mheshimiwa no endagia matunda.